Ngoria Your Excellency, nĩ kahinda kega gaku gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Juzi tumekuona nĩ ũrokire haha Icaweri na ũrageithania na president witũ wa Mount Kenya region. President twendete mũno Uhuru Muigai Kenyatta. Tũngĩkũhoya ũthondeke rũhonge rwa IEBC nigetha tũkorwo na commissioners a kũigana, nigetha mũtongoria ũrĩa ũthurĩtwo nĩ mũingĩ na matirĩ na wĩra wake kana ndaratungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũcio oerwo signatures atimuliwe kũgerera IEBC nigetha mũtũrĩre wa andũ aya wagĩrĩre. Andũ aya nĩo thauti ya mũingĩ, andũ aya nĩo mahetwo nĩ mũingĩ hinya kũgerera katiba itũ. Wĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria, wĩtĩkĩre kũmategera matũ, tondũ nĩ wamerĩire thitima, ũkĩmerĩra maĩ, ũkĩmerĩra bara, ũkĩmerĩra maũndũ manene, nginya ciana ciao nĩ igũthoma. Rĩu tũrona uchumi no gũcorota ũracorota thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya.